mareke wira urutwo na maherigiji kahinda arute wira nigetha bururi witu uteithike kana tigwa andu aitu Ngai amurathime na mwike wega. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, atongoria aria twina family na Kristiano, Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe mũrega tukumia Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka jekai ugo mwathani agocwo. Thengio njĩtagwo Kamiri wa Kĩamabara kana Kamiri wa St Mary DMCA Konyo, njũkĩte kũnyitana na family nĩ ũndũ wa mũciba ũyũ. Ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no Your Excellency tũcokagia ngatho mũno tani harĩa wandutire nĩ hanene mũno mũno mũno, na tũgũkũnyitĩrĩra mũno o ũguo twerwo tũrĩ County Assembly ya Nyeri tũtigũgũcambithia ona hanini. Nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo twĩ mbere kuonania ũrĩa maũndũ magĩrĩire gwĩka, na nĩ tũgũkũhoera gũtikage mũndũ ũkũmwenyenya ona hanini. Ona ũcio ũrageria kũmũthumbũra ngũririkanaga 1982 ngĩciarwo nĩ ageretie kũvathĩrwo thirikari na ndakĩrĩ agĩikarĩra gĩtĩ. Nĩ hĩndĩ egũikarĩra githĩ tiguo? Na ndarĩ aranoga ngĩciarwo nĩ rĩa ũvathĩrwo ageragia kweheria Moi. Koguo tũgũkũnyitĩra na tũgũkũnyitĩra na mahoya. Thengio na Ngai wa moya mũrathime. Asante sana MCAs. Apologies ikaona maikara no Mheshimiwa Deputy President andũ acio ndingĩaga kũmahe nafasi ndiĩ kana ingĩikara bunge ĩrĩa. Ngugo ciugo igĩrĩ Your Excellency, njuge maingĩ nĩ magwetwo na niĩ ngwenda gũkwĩra we are behind you. Ũgĩthiĩ gũtako mathĩna marĩa twĩnamo ta itũra rĩrĩ rĩa Kĩrĩmũkũyũ na Nyeri yothe na country yothe. Nĩ tondũ Reverend agweta tutige kuga indo ciĩna goro na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tondũ harĩa kabere gũtirarĩ na andũ mararĩrĩria atĩ mũndũ ũraruta kĩndũ gĩake indo ikĩgĩa goro ona kĩndũ kĩu